Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũngũagĩrwo nĩ Mĩrani ĩkĩingĩra gĩkĩro kĩa athuri rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 35. Ũmũthĩ arĩ gathũrũmũndũ ka igongona rĩrĩ, Mĩrani ĩgũikaranĩtie na athuri nĩguo kũheo kĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũnini wa gavana ya Laikipia John Mwaniki augĩte ũndũire wa gũtaha ng'ombe ciene nĩguo ũkĩre gĩkĩro gĩkĩ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na ithenya rĩu oria Mĩrani kũhunjia ũrũmwe. Rika nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩrĩo rĩtũmaga kũgĩe na thayũ itũũra-inĩ. Rĩrĩa manyitana ũguo, andũ aya nĩ moyaine, magimarĩte ũndũ ũmwe, magĩte atumia ũndũ ũmwe, koguo mangĩcira kĩrĩa macira nĩ gĩgũtũma kũgĩe na thayũ. Mwaniki nĩ orĩtie athuri a mũhĩrĩga wa Ũkabi gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ yagunĩka na yahota kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya kwĩyethera ũboco. Oho akiuga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩgũtigĩrĩra ũici wa mahiũ nĩ wathira mwena ũcio. Ũrĩithi ũrĩa rĩu tũragacĩrithia, ũrĩithi mwerũ wa kũhanda nyeki nĩgetha ng'ombe ĩkagetherwo handũ ha ng'ombe ĩtinde ĩkĩũrũra ĩgĩthiĩ kilomita nyingĩ, na hau nĩ warehera ngũi. Mĩrani ĩno ĩgweterera ihinda rĩa mĩaka 5 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩte gĩkĩro gĩa gũtuĩka athuri a mũhĩrĩga ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.